Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ rwĩmbo na nĩ audio, na ndĩretĩkia with time no rũgũgĩka ũrĩa rũkĩagĩrĩire. Na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndakũnyita ũgeni hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra karibu sana mahoya-inĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ, na ngĩkwĩra wĩtĩkĩre tũnyitanĩre hamwe, tũtwarane hamwe, nĩgetha twĩtĩkie hamwe, na tumenye Ngai witũ arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na mũikare tha-inĩ cia Ngai na njĩra-inĩ cia Ngai. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ nĩgetha tũrie rũtha na twambĩrĩrie hamwe, na ndiretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai amũrathime mũno na mwĩ karibu sana wĩra-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ ũyũ wa baba witũ, ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Tũnyitanĩre hamwe niĩ nawe, tũtwarane hamwe niĩ nawe, nĩgetha tũmenye ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na ũtungata ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũrie rũtha. Nĩ ndagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndeiga moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ thayũ na nĩ ũrĩ gĩkeno. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ ciikaro itiganĩte, mũthamaki wa thamaki, na warĩkia gũtũgomania Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũrĩa ũharĩrĩirie meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, ũrĩa ũharĩrĩirie nginya na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, mũthamaki wa thamaki. Ũtũharĩrĩirie no tondũ wa gũtwenda, ũtũharĩrĩirie nĩgetha tũtwarane nawe, tũigue mũgambo waku na tũwathĩkĩre na tũũnyitie mũno.
nĩ thengio ndatheria ũtungata ũyũ na thakame ya Jesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ. Ndetĩkia wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe wambĩrĩirie Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ mũthamaki wa thamaki nĩ ũharĩrĩirie no kwa ũbanga wega. Twetereire kũigua kuma kũrĩ we na nĩ twetereire kuona kuma kũrĩ we. Hinya waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ, ũtorania waku nĩ mũingĩ igũrũ ritũ. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai wakwa Mwathani wakwa reke makũgocithie na magũtĩithie na makũheithie gĩtĩo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ĩka o maũndũ ma kũgegania nĩgetha andũ aku mamenye wĩ Ngai. Hotanĩra andũ aku nĩgetha mamenye wĩ mũigua-tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ ndĩ mũndũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũciarĩirwo mehia-inĩ, ũciarĩirwo waganu-inĩ na nokuo ng'imarĩire. No nĩ ndakũhoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnjiguĩrĩre tha. Ũhũthĩre tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra ihinda rĩna ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa harĩa hothe ũtũrutĩte na harĩa ũtũgeretie na haha ũtũkinyĩtie. No ndĩretĩkia Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ thĩ ĩno ĩkĩendaga na ĩtekwenda. Ndetia gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani, na ndetia ũhotani kũrĩ ndaimono ciothe cia rĩera-inĩ. Ndetia ũhotani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũhotanĩrwo kũrĩ ũru wothe wĩ rĩera-inĩ. Ndaimono ciothe ihotwo nĩ araika aku Mwathani nĩgetha ũtungata ũyũ ũgacĩre na ũkinyĩre andũ aingĩ. Ndeiga moko-inĩ maku ngĩkwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa marĩ YouTube-inĩ na arĩa marĩ fan page-inĩ yakwa ya mahoya na Bishop John Gĩthirĩ, othe na arĩa marĩ Facebook-inĩ ndamaiga moko-inĩ maku. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Twarana na ithuĩ na warie na ithuĩ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Nĩ ndona andũ nĩ maingĩrĩte kĩgongona-inĩ na mwĩ karibu sana arĩa marĩ mwena-inĩ wa Facebook live mahoya na Bishop John Gĩthirĩ. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Susan Mũirũrĩ akoiga good evening church. Ngai akũrathime mũno Susan Mũirũrĩ, na nĩ wega ũkera mũndũ ũcio ũngĩ karibu, na ageni maheo itĩ na maikario wega na maikario wega na mamenyererwo nĩ tondũ wa hinya na ũtungata ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bet Chebet. Ngai akũrathime mũno Bet Chebet, na Ngai agwĩke maũndũ mega ma ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Charity Jennifer. Ngai akũrathime mũno Charity Jennifer na kũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Twĩ mwena-inĩ wa fan page twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pastor Paul Njoroge tuned, na Mungu akubariki Bishop. Ngai akũrathime mũno Pastor Paul Njoroge na gwĩke maũndũ mega. Nĩ Pastor Paul Njoroge ũrĩa wainĩte mĩrigo thĩ kuma ndaiga mĩrigo thĩ, nowe ũkũinĩire meri ya mĩhang'o na nĩ akũinĩire nyĩmbo ingĩ nyingĩ iria ateithĩtio nacio nĩ Ngai. Ngai akũrathime. Sue Wells ũkoiga tuned, please pray for my sister Esther in Mpeketoni who is unwell. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega, na nĩ ũngĩahe rĩtwa rĩa sister ũcio waku nĩgetha tũmwandĩke haha tondũ nĩ tũkũmũririkana na mahoya, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũkĩgweta mũndũ na rĩtwa ũhoro ũcio nĩ wagagĩrĩra mũno, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Na nĩ ndĩrakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa mawĩko make ũrĩa thiĩte agĩkaga na ũrĩa thiĩte ahotanĩte. Maria Ndisho ũkoiga tuned, karibu Bishop, pray for me for God's grace to be upon my life. I need breakthrough. Ngai arokũhe breakthrough ya ũhotani na ya ũtungata wa Ngai. Jesu agwĩke maũndũ mega. Susan Mũkuhĩ, alive, safe and sound lady to hear from God, still saved and pressing on. Amen. Ngai akũrathime mũno Susan Mũkuhĩ na gwĩke maũndũ mega, na nĩ wega agũikarie kiugo-inĩ gĩake. Esroinaina nĩ ndakuona. Ngai akũrathime. Ikũrũkia andũ acio angĩ hau ũguo Mr. Jenga nĩgetha tuthiĩ na mbere na kuona andũ arĩa marĩ kanitha-inĩ. Esroinaina wĩ Saudi Arabia nĩ ndakuona. Nancy Kũng'ũ nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Greater Joy nĩ ndakuona. Ngai akũrathime mũno. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Susan Mũirũrĩ, Alice Wambui, Gracious Gift Wambui nĩ ndakuona. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Thata ya Ngoma nĩ ndakuona na Ngai agwĩke maũndũ mega. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pascaline Mũthanga, God bless you. Sikũ Njoroge nĩ ndakuona. Tony Kamau nĩ ndakuona.
Nidakuona Nice Hope Mushiri, Ngai akũrathime. Selmith wa Maitha, Ngai akũrathime na kũhotanĩre. Tony Kamau nidakuona. Rahabu wa Sheke nidakuona. Martin Kariuki nidakuona. Susisu nidakuona muno. Ngai amũrathime muno na mwĩke wega. Rose Rosa, Kate Matidi nidakuona. Greta Joy, Siko Njoroge nidakuona. Gicuhi wa Cira nidakuona. Ngai amũrathime muno na mwĩke wega, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũikara twetereire Ngai. Daniel Njoroge nidakuona, na tũkwamba gũkinya harĩ Jane Koikai nidakuona. Good evening Bishop and brethren. Sweden tuned in. Jane Koikai arĩ bũrũri wa Sweden. Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtũranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wambe make hau harĩ Jane Koikai nĩgetha tũingĩre mwena-inĩ ũngĩ wa YouTube nigetha tuonane na mũndũ ũgwĩtwo Jane Macharia. Nĩndona nĩ kũgoca ũragoca. Irene Joseph nidakuona. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Lucy Wangari, praise God Bishop. Praise God Church, waiting to hear from God, tuned from Saudi Arabia. Amen. Ono Irene Joseph wale Saudi Arabia. Ngai twakũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. God Child ũkoiga welcome Bishop, ũtũgaĩre kiugo kĩa Ngai. Praising God nĩ kũhe muoyo na kũhonokia. Ngai akũrathime mũno God Child na gwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Samuel Gĩtaũ nĩndakuona. Ngai akũrathime. Lizzy Njagi nĩndakuona. Lilian Muthoni, Mirigitu, praise God Bishop, karibu. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega mũno Mirigitu. Naomi Kamathi nĩndakuona. Favor Blessed nidakuona. Alice Waluigi, George Kiarie, Miro Aloe, Esther Masalia, Regina Kimalo nidakuona. Haron Kamau, God's Child, Anisia Jeru nidakuona. Favor Blessed, Naomi Kamathi, Jane Macharia rĩngĩ. Ngai amũrathime mũno George Kiarie, Lucy Wangari, Mirigitu, Charles Wanyuike nidakuona arĩ UK. Eric Maina, Jane Rose wa Mĩtĩ haha Marũrũ, Ngai akũrathime. Jane Muthoni nidakuona. Monica Kimani nidakuona. Mama Chanel, God bless you. Jesse Jogu karibu. Lucy Kimata nidakuona. Praise God Bishop and Church, ready to hear the word of Lord. Amen. Ngai akũrathime. Rebecca wa Mũira nidakuona. Ngai akũrathime mũno Pastor Rebecca. Gerald Wainaina nidakuona. Praise God Bishop, tuned at Qatar. Ngai akũrathime mũno na gwĩke maũndũ mega. Margaret Shuma ũkoiga praise the Lord Bishop. Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Naomi Wambui ukoiga good morning Bishop and the whole church. I'm happy this morning. Thank God for his goodness. Amen. Ngai akũrathime mũno na gwĩke wega Naomi Wambui na gũtũranĩria maũndũ-inĩ mothe. Eric Maina, karibuni church. Sami Gĩtaũ na kuona nimefurahi sana. Mungu apewe sifa. Bishop, we love you. Theophilus Church in Qatar tuko tuned. Abawĩkĩre maki hau Mr. Jega hau he Eric Maina nigetha tumenya hau niho twakinyia guthoma message cia YouTube. Tutikae gutukania ni tondu time ino itu no njega na Ngai witu no mwihokeku. Cokia rwimbo ruria tukwambiririe naruo audio iyo itu na nigetha andu a metikire tugoce Ngai hamwe, tuhoe Ngai hamwe, twetikire kuinira Ngai, twire Ngai twamuthaitha tuhe ngoro njororo ta nyama nigetha ciugo ciake iria tukwaria na iria twaritie na iria turiaria cione ikara thiini witu. Na rwimbo rũu rũinĩtwo nĩ Bishop witũ Bishop John Gĩthiri, na Ngai akũrathime Bishop witũ nĩ tondũ wa nyĩmbo icio, na Ngai agũtware kũraihu. Amen. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta
ciarithanio na ciana cia kĩrathimo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ andũ akwa moraga nĩkĩ moraga nĩ kwaga ũmenyo twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka Amen. Ngai amũrathime mũno, Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega ma ũtugi na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na gũikara tũmenyereire maathani ma Ngai na gũikara tũhetwo ngoro njega na ngoro njororo ta nyama
nigetha ciugo cia Ngai cione uikaro thiini witu. Ngai amurathime muno na mutoranirie, na ni wega ni tondu wa gukorwo tunyitanĩire hamwe, na ndiretekia Ngai witu no mwihokeku maundu-ini mothe. Nyimbo icio no tuguthii na mbere na gucithaka, na no tuguthii na mbere na gucina uria Ngai witu egututeithia, ona gutuika icio twambite gukinyia hau uhoro-ini wa audio, na ni ndiretekia ona video no ikuma, tondu Ngai witu ni mwihokeku na maundu mothe, na tondu maundu mothe magithiaga na matena, no wega gwitikira uria kuri ndagika-ini ino, no rucio ni ndiretekia Ngai witu ni ekuhotana na ni ekuheana hinya wa utorania maundu-ini mothe. Ni wega kwi Ngai ni tondu ni njui ni mwatinda na thayu, na ni mwatinda na gikeno kia Ngai, na ni mwatinda muhotanirwo ni Ngai, na mwatinda mwitikitie Ngai. Ngai amurathime muno na mwike wega ni tondu wa utungata uria tukoretwo twinaguo, ni tondu wa hinya uria Ngai witu akoretwo atuhete, ni tondu wa kiugo kiria Ngai witu akoretwo agituma tugitaukwo na tukimenye, na ni wega ni tondu ni mugambo wa Ngai, ni kuri maiguite muno na makawathikira, ni kuri maiguite muno na makaunyita, ni kuri maiguite muno na mageka undu ucio practically, na Ngai akonekana ari Ngai iguru ria muturire witu. Ni ngugoca Ngai muno ni tondu ni hari family turahoyagira muthenya wa ira, na ndiretikia Ngai maundu mothe ni mathiete wega, tondu ni mahuriire thimu kiroko na manjira ni maramenyire gutina tuka gutina kia gutamenyekete kiria kiraria kingi. No Ngai witu ni muhotani, na twakirikana tutigatinde tugikiria hau. Ngai witu ni mwihokeku na ni muthingu, tondu Ngai witu ni ekuohora kiria Saitani ohete, Ngai witu ni ekuohora kiria daimono ciohete, tondu Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ari uthamaki-ini wake akienda guthamakira ngoro ici citu, na akienda guthamakira meciria maya maitu, nigetha utungata wake ugacire no twike wa guthii na mbere. Ngai amurathime muno ni tukoretwo tutwaranite hamwe na inyui wega kiumia-ini giki, tugakorwo turi channel-ini yakwa ya YouTube, tugakorwo turi mwena-ini wa fan page yakwa Mahoya na Bishop John Githiri, na mwena-ini wa Facebook live tugakorwo tutwaranite wega, na ni tukoretwo tugithoma uhoro wa mundu ugwitwo Nehemia. Na Nehemia andu aingi mamui na gwaka ruthingo, no andu aingi matimui no horo wa arikia gwaka ruthingo ati ni ageririe gucario nigetha oragwo, na ni tondu tu wa roho wa uiru nigetha ruthingo ruru rutwike ni rwathata kana ni rwathaha. No ni ngugoca Ngai wa iguru to turathoma uhoro wa discerning spirit, na nigetha Ngai agatuteithia na agatuhe roho wa gukurana, nigetha tuhote gukurana mahaki mothe ma Saitani na mahaki mothe ma daimono, na kuria guothe twambeirwo mitego ni Saitani. Ngai witu agatuhe roho wa gukurana tukaga kugerera kuo, tondu mitego ya daimono ni miambe. No ni ngugoca Ngai uria wateithirie Nehemia mahinda maria atumanirwo ni Sanibalati na Tobia na Gesemu uyu Mwarabu, mahinda maria atumanirwo kabururi karia kana gatura karia getagwo Ono, na ni ndamwirire itura riu riakitwo ni andu ungiona thiini wa maundu ma matuko ma tene wa mbere kwambiriria maundu ma matuko wa First Chronicles chapter 8 verse 12. Uhoro ucio ni ukuwona hau uhoro wigi itura riu ria Ono, na wone uria riakitwo na uria riahanditwo. Uguo ritiari itura itha kana ritiari itura ria kugocwo muno, no ningi Ngai witu ni ateithirie mundu gwitwo Nehemia, na agikorwo itura riu ndanaingira thiini wario, tondu Ngai ni ateithirie maguru make makiaga kuingira ugwati-ini. Uguo niguo turathaitha Ngai atuhe roho wa gukurana, nigetha tume ugwati-ini na tume thina-ini, na tuhote gukurana mahaki mothe ma Saitani. Ngai witu ni mwihokeku. Ni tukoretwo tukiaria uhoro wa marua maria mundu gwitwo Nehemia atumirwo rita ria mbere na rita ria keri na ria gatatu na ria kana na ria gatano, na turadeclare muthenya wa ira ati marua maria nawe wandikirwo ni Saitani, marua maria urarehithirio nginya matari mahinge wega, macio marua ni turamatarurangire na tugetikia ona riu no tuguthii na mbere na kumataruranga thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni ngugoca Ngai wa iguru, Ngai mwihokeku, Ngai muthingu uria tuhotithitie gukorwo turi undu-ini uyu, ni tondu andu aingi ni mateithikite. Kanitha wa Ngai ni ukurugama na ni ukugia na hinya, gutiramakania uria thi ibangite iguru ria kanitha, na nikio rona nginya ona thirikari-ini itu ya bururi wa Kenya makanitha nimo maraikarirwo thi macirirwo kana ni mekuhingurwo kana matikuhingirwo.
kũhingĩrwo kana matikũhingũrwo, no gũtirĩ committee ĩtĩtwo ya kuga kana thoko nĩ ikũhingũrwo kana itikũhingũrwo, ya kuga irabu nĩ ikũhingũrwo kana itikũhingũrwo, no kanitha nĩyo ĩracirĩrwo na nĩyo ĩraikarĩrwo thĩ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩagĩirwo kĩene mahinda marĩa tũrĩ, na nĩ kĩagĩirwo hinya, nĩ kĩagĩirwo handũ gatagatĩ-inĩ ka njamba iria irĩ hinya, gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ igweta, nĩ tondũ nĩ maraiganĩra nĩ hinya ũcio wao, makaiganĩra nĩ ũnene ũyũ wao, na makaiganĩra nĩ ũtonga ũcio wao. Nĩkĩo mĩcemanio nĩ gwĩkwo mĩingĩ mũno ya makanitha, no mĩcemanio ya irabu ndĩngĩkwo na gũtirĩ kũndũ gũgũtũnganwo. Mĩcemanio ya itinda-inĩ iria andũ matindaga makĩrĩa nyama, gũtirĩ kũndũ gũgũtũnganwo gũikarwo thĩ, kwĩrwo harĩa harĩagwo nyama mũno nĩ twetĩkĩria hahingũrwo, harĩa hanyuagwo njohi mũno nĩ twetĩkĩria hahingũrwo, no kanitha no nginya cikarĩrwo thĩ ciĩcirio kerĩ. Nao andũ a Ngai nĩ marahũke na mathaithe Ngai mũno, tondũ Ngai nĩ ahatĩrĩirio mũno bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na Ngai nĩ agĩirwo kĩene mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No nĩ ngwĩtĩkia Ngai ũrĩa tũhoyaga na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu na Ngai mũiguatha. Gũtirĩ mĩcemanio ĩngĩ ĩgwĩkwo tiga ya kwarĩrĩria makanitha, gũtirĩ mĩcemanio ĩngĩ ĩgwĩkwo tiga ya gũcira kanitha kana nĩ ikũhingũrwo kana itikũhingũrwo. Mĩcemanio ya kũhingũra kũrĩa kũrĩagwo nyama, kũrĩa gũthiagwo mĩgini na kũrĩa gũkoragwo na ikeno cia andũ aya, kũu gũtingĩarĩrĩrio, kũu no kũhĩtũkio gũthiaga kũhĩtũkĩtio. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũthingu na Ngai mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe, na tũtirarũa kũhingũrwo kana kwage kũhingũrwo, tondũ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka nĩ egwĩka, kĩrĩa Ngai acirĩire kũng'aũrania nĩ ekũng'aũrania, na kĩrĩa Ngai witũ acirĩire kũhanda nĩ ekũhanda. Kwĩ andũ mende kana matiende, wĩra ũrĩa Ngai acirĩire kũruta nĩ ekũruta, kĩrĩa Ngai acirĩire kũnina nĩ ekũnina, kĩrĩa Ngai acirĩire kũrũgamia nĩ ekũrũgamia, na mũthingi wothe ũtahandĩtwo nĩ ithe witũ ũcio no egũka kũmunya, either mwende kana mũtiende. Ihinda rĩa Ngai kũruta wĩra nĩ ikinyu, ihinda rĩa Ngai kwĩonania nĩ ikinyu. Ũguo nĩ ihinda rĩa andũ a Ngai magarũrũke, morĩre ngurunga-inĩ, morĩre nyũmba-inĩ cia ihoero, ona kuo no kũrĩhingwo, morĩre harĩa mangĩtanĩra mũno na maiguo mũno na metane mũno, marĩre na kĩgi. Atumia arĩa marĩraga na kĩgi marĩre na kĩgi nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Amos 5 atĩ andũ aya manyuaga ndibei na ciitĩrĩra, andũ aya manyuaga ndibei na makarĩa na makanyua, na nĩ tũkũrora maandĩko macio nĩgetha tũtikae kwaria ũndũ ũrĩa hatarĩ, nĩgetha ũnyite harĩa tũrĩ, na Ngai witũ no egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngwenda tũtanaingĩra maũndũ-inĩ o mothe, wambe ũingĩre na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amos cigana, Amos 5, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Amos 5 na nĩndĩretĩkia Amos 6, nĩ Amos 6, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩra na niĩ gũkũ nĩ tũthiaga ũguo, tondũ Biblia ĩkiuma haraihu, ndũkae kũmaka na ndũkae gũkĩnduĩra, na no nginya tũkĩoe kiugo kĩa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Amos 6 na twambĩrĩrie oro hau kamara-inĩ ka mbere. Mũtino kaĩ nĩ arĩa maikaraga meyaraganĩtie kũu Sayuni, ona arĩa maikaraga megangarĩte kĩrĩma-inĩ gĩa Samaria, o acio mena igweta thĩinĩ wa rũrĩrĩ rũu mbere ya iria ingĩ, o acio mbarĩ ya Isiraeli mangagĩra. Tahĩtũkai mũkinye Karine mũkeyonere kuo, ningĩ mume kũu mũthiĩ Hamathu itũũra rĩu inene, thutha mũcoke mũikũrũke mũkinye Gathu kwa Afilisti. Anga inyuĩ mũkĩrĩ ega gũkĩra mothamaki macio? Anga ndere ciamo ti ndaya gũkĩra ndere cia kwanyu? Ngwĩciria nĩ ũrathikĩrĩria. O inyuĩ mwĩtuagĩra atĩ mũthenya ũrĩa wa ũru ũraihĩrĩrie, na mũgatũma gĩcirĩro kĩa ũhinya gĩkuhĩrĩrie. Nĩ inyuĩ arĩa makomagĩra marĩrĩ magemie na mĩguongo, magetambũrũkagia itanda-inĩ ciao, magakĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ. Andũ aya nĩ arĩa twĩrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo, nĩ andũ arĩa marekereirio moko-inĩ ma Joshua, atĩ nĩo makomagĩra marĩrĩ magemetio wega. Marĩrĩ mayarĩtwo ndubĩ thaka mũno, akomera ũguo akahoboka na thĩiniĩ. Nĩ andũ nginya metagia tũbũri na tũcaũ na icaũ njororo marĩ gĩtanda-inĩ, nĩ tondũ wa ũhinya ũrĩa menaguo, nĩ tondũ wa ũgacĩru ũrĩa menaguo. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ ĩno ici itandana ciakorwo igemetio na mĩguongo, nĩ mekũiganĩra irima-inĩ rĩa 3x6x thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ maga kũgarũrũka na maga gwĩtigĩra Ngai. No mwetigĩra Ngai nĩ mũgũtũũra muoyo, na nĩ mũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Atĩ maikaraga itanda-inĩ ici makĩrĩaga tũgondu tumĩte rũũru-inĩ na icaũ ciumĩte icegũ-inĩ.
na mandiko magathi na mbere makoiga atiriri o aria mainaga nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya ti Ngai marainira ni nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya na ni nyimbo cia thi ni nyimbo cia muhuro wa riwa na ni cio nyimbo iria itakoragwo na Ngai nyimbo iria itagocithagia Ngai nyimbo iria itakenagia Ngai nyimbo iria cia bararagia athamaki iria cia bararagia indo cia thi nyimbo itakenagia Ngai nyimbo cia mwitwiro ni cia andu aya me thiini wacio megangarite gitanda-ini kiega kina miguongo megangarite gitanda-ini kiega kina macuka maramacithanio no Ngai ni areka undu ungi mweru Ngai ni aroka kugarurania maundu maya mothe ni tondu wa uhinya uria andu aya menaguo na nikio uhinya uyu tumite mahote nginya kuhatiriria kiugo kia Ngai mahote nginya kuhotomia kirira kia watho wa kurumirirwo na nikio kirira giki kia watho wa kurumirirwo kiraikarirwo thi gicirirwo kumenyeke kana ni gukuheanwo second chance kana gutikuheanwo ona Ngai witu ni mwihokeku tondu tinywe mukurubirira Ngai ona tinywe mukwariria Ngai Ngai niwe kwiyaririria na niwe gwitetera na niwe kwirutira wira no ndu cio ungenagia muno hakinya hau Ngai uyu wangenagia muno tondu na nie ndingihota kumuruwirira ona nie ndingihota kumwaririria ona nie ndingihota kumutetera no wahuthira ta kindu giake kia wira ndimutetere na ndimwariririe ethiini wa rurimi-ini rwakwa uyu ni Ngai mwega tathikiriria igwe kamuri-ini ga 5 mandiko makoiga atiriri tareke tucokere kamuri-ini ka 4 nigetha unyite ni inyue aria makomagira marire magemie na miguongo magetamburukagia itanda-ini ciao magakiriaga tugondu tumite ruru-ini na icao ciumite icego-ini tathikiriria kamuri-ini ga 5 ni waria ni wahuna o aria mainagia nyimbo cia mwitwiro cia kunyihia muthenya makiinagia inanda cia mugeto na magetumithiria inanda cia kuinaga nacio ta Daudi nona ni ta Daudi no ti rwimbo rwa Daudi to rwimbo rwa Daudi rwari rwa kugoca Ngai wa Isiraeli rwimbo rwa Daudi rwari rwa gutiithia Ngai wa iguru rwimbo ruria rwinirwo ni Daudi rwatumire nginya muka ahane ta nginya thamaki wa Daudi ni tondu Daudi ainire nginya nguo ikiohoka no aya ni gwitua maretua Daudi no ngimoria me gitanda-ini kiu kigemetio na miguongo ni megukwira ithuĩ ni kuina turaina tondu na Daudi ainire nginya nguo ikiohoka rwimbo rwa Daudi rutiahanaga ruru rwaku rwa mbugiririo na rwa mbutheri rwimbo rwa Daudi rwari ruotoria rwimbo rwa Daudi rwari rwa uhinya wa Ngai na rwari rwa kugoca Murungu mwene hinya wothe uguo ni kwigerekania uregerekania ta Daudi no tiwe Daudi wa mahinda maya we uraina nyimbo cia mwitwiro uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga mandiko makoiga atiri nigetha ndikie na Amos 6 kamuri-ini ga 6 ati aria manyuaga ndibei na ciitirira ndibei cianyu mucinyuaga na ciitirira njohi cianyu mucinyuaga mukenete muriaga nyama mukenete ati manyuaga ndibei na ciitirira na makehakaga maguta maria mega muno maguta ni mwihakaga maria manungi wega na mukehaka mugathakara muno ona wanja no mwihakaga maitho githongo no mwihakaga maitho thiini wa Danieli maundu macio mothe ni maritio thiini wa kuguririo ni maritio uhoro wa kwihaka ithongo uhoro wa kwigemia maundu macio mothe ni maritio na Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha mwathani erogocwo muno ati aria manyuaga ndibei na ciitirira kamuri-ini ga 6 na makehakaga maguta maria mega muno no riri matingeigua ruo ni undu wa kugurara kwa mbari ya Jusufu andu aya matiri na ruo rwa kugurara kwa mbari ya Jusufu ndugecirie kwina mundu uracaira kanitha ndugecirie kwina mundu kwaririria kanitha ndugecirie kwina mundu gucirira wira uyu wa Ngai tondu ihinda ni ikinyu wira uyu hatiririo ihinda ni ikinyu wira uyu hotomio ihinda ni ikinyu daimono itawale tuko katika hali ya utawala wa shetani lakini Mungu mwenye mumba na nchi wira wake ni ekuruta na ni ekugacirithia wira wake na gutiri undu Ngai ategwika thiini wa ritwa ria Jesu ati manyuaga ndibei na ciitirira no matiri na ruo rwa kugurara kwa mbari ya Jusufu matiri na ruo ni igongona rira rirarutirwo mutharabai-ini matiri na ruo ni tondu wa thakame ira itikire muthenya barigici matiri na ruo ni tondu wa ndume ria iragiire na githingithia kiria kiragiire thi na Farisai na andiki marwa maratumura na thigari maratumura tunyua twao maroiga ti theru kuna uyu oima muru wa Ngai matiri na ruo ruu ruothe matiri na ruo rwa thakame ira itikire matiri
matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, ona matirĩ na ruo rwa mũrũ wa Ngai kuoywo na gũthiĩ gũikio mungu-inĩ na kũriũka mũthenya wa gatatũ. Matirĩ na ruo, no ndibei nĩ maranyua na ciitĩrĩra, kũrĩa nĩ mararĩa icaũ ciumĩte icegũ, itanda nĩ marakomera itanda igemetio na mĩguongo wega, macuka nĩ marakomera macuka ma kũhomboya, macuka mahana ta maragwĩka macanji wĩ toro. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra, tondũ andũ aya matirĩ na ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. Andũ aya matirĩ na ruo rwa kiugo kĩa Ngai, matirĩ na ruo rwa wĩra ũyũ, nĩ tondũ tiete na tiathure na tiamũre, no Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũnyihagia athamaki makanyiha, Ngai ũrĩa ũtũmaga Shadraka na Meshaki na Abedinego matobore mwaki-inĩ, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai ũrĩa waconorithirie Goliathũ mũthenya barigici, ona nyararĩte Daudi na akaira maguta marĩa Daudi aitĩrĩirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nake Ngai akĩambararithia maguta make na akĩmatĩithia, tondũ Goliathũ nĩ akinyĩte handũ akanyira Ngai, ona akanyarara nginya andũ a Isiraeli, na akameraga gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. No Ngai akĩenda kwĩonania, akiuga rĩa mũico gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa Isiraeli. Daudi agĩkorwo maguta nĩ manyũrũrũkĩte mũtwe, Daudi agĩkorwo nĩ aragimara kĩroho, akĩigua mũgambo ũcio ũkĩmũhutia ngoro na ũkĩmũhatĩrĩria mũno, akĩigua ruo mũno nĩ Goliathũ kuuga gũtirĩ Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, na akiuga mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũrũa nake, mũndũ ũrĩa ũngĩkĩmũtoria kiumĩre. Na rĩrĩa Daudi oimĩrire, ti Daudi woimĩrire, nĩ maguta marĩa marĩ igũrũ rĩake. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, ũrĩa watũmire mwĩtĩo ũyũ wa Goliathũ ũconorithio, ũrĩa watũmire hinya ũyũ wa Goliathũ wagĩrwo kĩene. Nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ, ũrĩa watũmire ũcamba wa Goliathũ ũkirio, ũcio nowe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Goliathũ ndarĩ na ruo na maguta marĩa Samueli anyitĩte, ona ndarĩ na ruo maguta maitĩkire ha, no nĩ acokire akĩmenya maguta matinyararagwo, aikio kũrĩa irima kũndũ kũriku mũno, nduma-inĩ kũndũ gũtumanu mũno, athiĩ agatũranie na mĩthwa. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu, tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũyũ nowe warĩ na Hamani mahinda marĩa gũthĩire Moridekai gĩthũri, akĩgũthĩra Moridekai gĩthũri nĩ tondũ wa ũhũthũ na ũnyinyi wake. No Ngai agĩconorithia Hamani mũthenya barigici, na Ngai agĩconorithia Hamani ona icũhĩtie njibe cia kũraga Moridekai. O icio icũhĩtie no icio cia mwambire. Ũyũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ti Moridekai woragĩte Hamani, nĩ Ngai watũmire Hamani akue. Ti mũndũ ũgwĩtwo David woragire Goliathũ, nĩ Ngai watũmire Goliathũ akue, nĩ tondũ wa gũconorithia maguta make. Ngai ũyũ nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ manyue ndibei na ciitĩrĩra, nĩ makomera itanda cia mĩguongo mĩthaka, nĩ mage gũtĩĩa Ngai wa Isiraeli, ona nĩ mage ruo rwa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu. No Ngai ũyũ nĩ ekwĩrũĩrĩra na Ngai ũyũ nĩ ekwĩyarĩrĩria, nĩ tondũ nĩ Ngai mũhotani. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na Ngai ũyũ atwarane hamwe na inyuĩ mĩkĩre-inĩ yanyu yothe ya maũndũ. Na wega no tugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩkĩo ndĩramwĩra nĩ wega tũgĩe na roho wa gũkũrana, na tũgĩe na roho wa kũmenya Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Nĩ Ngai ũtendetwo, na ndũgecirie atĩ andũ nĩ mendete Ngai. Rutaga ũira waku we nĩwe wendete Ngai. Ndũgecirie atĩ arĩa mũriganĩtie nao nĩ mendete Ngai mũno. We nĩwe wĩna ũira wa Jesu Kristo, na we nĩwe wendete Ngai mũtũra muoyo. Ihinda nĩ ikinyu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũthamaki ũyũ wĩyarĩrĩrie na hinya wa Ngai wonekane. Nĩ wega nĩ tondũ wa Nehemia, ona okĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sanibalati, ona okĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Tobia, ona okĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gesemu Mũarabu, hinya wa Ngai ndwagire kuonekana igũrũ rĩa Nehemia. Hinya wa Ngai ndwagire kuonekana na ũtũũro-inĩ wa Nehemia. Nehemia ndagire kwĩgĩra igweta nĩ tondũ wa kũũmĩrĩria na kwaga gũte muoroto. Andũ a Ngai tigai gũte muoroto wanyu, tigai gũte muoroto wa ũhonokio, tigai gũte muoroto na kĩoneki kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩ tondũ njamba cia Ngai cia tene ciatoranirie nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Waingĩra thĩinĩ wa Ahibirania 11 yugĩte nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ gũgĩkĩka ona nona, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ Havili nĩ ahotanĩirwo, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ Nuhu akathabina nĩ yarĩkire, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia rĩ. Wathoma thĩinĩ wa Hebrew 11 nĩ ũkũigua njamba cia Ngai cia tene ciatoranagia nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Na gwĩtĩkia kũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai nĩ gwĩtĩkia gũtarĩ na guoya, gwĩtĩkia gũtarĩ na itherũ, gũtakũmakania ũrĩa thĩinĩ wĩrĩbanga, na gũtekũmakania ũrĩa andũ arĩa marĩ na hinya mariuga. No Ngai kũrĩ na mũgambo ekuga ũkĩrĩte wa athamaki a athamaki a thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo.
mundu gwitwo Nehemia akirugama wega na agia karuthingo rwa Jerusalemu na karuthingo rwa Jerusalemu gutia makanirie Tobia na Sanibalati mamuciriirie atia tate hitho ciothe iria Nehemia ari nacio ni cia guku itura ria maru kwamba kuhanda ruthingo ruru mahoya-ini kwamba kuruthaithanirira hari Ngai uguo nagithie kunengerwo uthamaki wa gwaka ruthingo ni muthamaki wetagwo Aritasasita. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha tondu Nehemia ni ambite kuria rutha kuri Ngai. Ni wega ni tondu wa wira uria turutaga tutirutaga wira uyu wa utungatiri tondu tutiri undu ungi tungika no turutaga ni tondu turiete na ni mwito wiruo na mwito withina muno na gutiri urutaga wira uyu atatigite wake atatiranĩtie wake gutiri urutaga wira atatiranĩtie biacara ciake agaciga kando gutiri urutaga wira uyu atatigite wabici nene gutiri urutaga wira uyu atatigite ona okorwo ni urimi agatua matua mega na marumu makurugama mwanya-ini ithenya-ini ria wira wa Ngai nawe tua matua mega na marumu nigetha utungate Ngai uyu wa ihinda riri na Ngai witu ni mwihokeku na ni mwagiriru maundu-ini mothe. Kiugo kia Ngai ni Ngai na gutiri hindi gigucenjia kana kigaruruke. Ni wega kumiriria nigetha tuthomithie andu a Ngai, ni wega kumiriria nigetha turute andu a Ngai, na ni wega kumiriria nigetha tugie na ucamba tugie na muoroto o umwe tu wa kuga Jesu witu ni ahotanite. Ngai witu murathime na mwike wega na Ngai witu muhariririe na mwike maundu manene. Ni ndiramenya kwina hinya ukuonekana muthenya wa umuthi, kwina utoranio kuonekana muthenya wa umuthi, kwina andu Ngai yohorete muthenya wa umuthi na kuri angi arathi na mbere na kuohora aria maranjirorera mari bururi-ini witu wa Kenya na aria maranjirorera mari bururi wa nanja. Iguai mugambo wa Ngai mutura muoyo. Mugambo uyu ni ugutuma muturire waku ucenjie tondu ni mugambo wa gukuma Saitani. Uyu ni mugambo wa kuga ni wohoretwo. Uyu ni mugambo wa kuga wi mutorania. Uyu ni mugambo wa kuga turi athia rugendo na twetereire kuguuranirio kwa ria theru nigetha Jesu agira kanitha tuture tukenete nake tene na tene. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega motugi na ni wega tuikare kiugo-ini kia Ngai na ni wega tutwarane na inyui uthamaki-ini uyu ni tondu kiugo kia Ngai ni kiega. Ngwenda twambe tuine rwimbo Jakubu ngombo ya Ngai nigetha tucokere ni tukuina rwimbo ruo rungi thutha na nigetha tuingire ithomo-ini ritu ria muthenya wa umuthi na unjira haria turakinyitie thiini ibuku ria Nehemia na nigetha tuthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu muri wa Ngai uria wi iguru muno. Thank you. Nakahotana, uduri hotaga kwa
mũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, na ndĩretĩkia tũkoretwo twĩ hamwe mũno na tũtwaranĩte hamwe mũno na inyuĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ nĩ mũigua tha. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Sorry ici nacio anga ti honoku thimo, na Ngai witũ no mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthenya wa ũmũthĩ ira nĩ tũrĩ na bamĩrĩ tũrahoeire, na nĩ tũretĩkia Ngai, na ndĩretĩkia Ngai, nawe ũretĩkia Ngai, nao maretĩkia na nĩ monete ũhotani wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ tũtanaingĩra harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira, nĩ kũrĩ marũa ndĩrenda tũtarũrange mandĩkĩtwo kuma Kusimu, na makandĩkĩrwo mwana wĩtagwo Eliana Muthoni, na nĩ mwana wa mĩaka 6 okorwo ndĩrahĩtia. Aciari ake me USA, na tata wao niwe unengerete ndũmĩrĩri ĩno ũgwĩtwo Penina Wangui, na niwe ũroraga kana gaka. Ndĩrenda twĩtĩkie hamwe nawe atĩ Eliana Muthoni nĩ ekuohorwo ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, kana nĩ ekuohorwo ihinda-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno, tondũ gũkũ nĩ ũtukũ, kũrĩa nĩ mũthenya. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩretĩkia Eliana Muthoni, mwana wa mĩaka 6, ũyũ wohetwo nĩ Saitani kuma rĩrĩa akonceivirwo nda ya nyina, thĩna ũkĩoneka thĩinĩ wa bamĩrĩ, ruo rũkĩoneka thĩinĩ wa bamĩrĩ, enda ya nyina aciarwo thĩna ũgĩkirĩrĩria nginya ona rĩu ndagĩka-inĩ ĩno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte, okire gũcaria na kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte, na akĩaria na mũgambo mwega na mũhoreru harĩ ciana cia harĩ arutwo ake, akiuga rekei ciana ciũke kũrĩ niĩ, tigai gũcigiria, na akiuga ũthamaki wa Ngai nĩ warĩa mahana ta ciana. Ũcio nĩ mũgambo wa Jesu Kristo. Ũyũ nĩ Eliana Muthoni, ũtuĩkĩte kĩgio, ũtuĩkĩte thĩna, ũtuĩkĩte ruo. No kĩgio gĩkĩ atuĩkĩte nĩ gĩakinya mũthia mũthenya wa ũmũthĩ, na uge ameni hamwe naniĩ. Ruo rũrũ atuĩkĩte thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yao nĩ rwakinya mũthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Akoretwo mũndũ tormented, mũndũ tormented nĩ maroho ma mĩthemba yothe, na thutha wa gĩthomo gĩkĩ gĩa gũkũrana discerning spirit, kũronekana ũyũ ti ũndũ wa kawaida, na tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũkinyĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na andũ aya nĩ mathikĩte na magathĩkĩra Ngai, tondũ nĩ twarĩtie mũno na tata wao na twambĩrĩrie kwaria ira o ũtukũ. Ndĩrenda ũnyitanĩre hamwe nani, andũ arĩa marĩ Facebook-inĩ, andũ arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, na tũgwete mwana ũyũ na rĩtwa, na tugĩrĩrie ndaimono ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na ndigwĩtigĩra na ndũgetigĩre, ndikũmaka na ndũkamake, tondũ hinya wa kuohorana nĩ wa Jesu Kristo. Ithuĩ no kũhũthĩrwo tũkũhũthĩrwo ta kĩndũ kĩa wĩra, na Ngai etĩkĩre kũhũthĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ngĩaria igũrũ rĩa Eliana Muthoni. Ngai we wariũkirie kairĩtu ka Jairũ, ona riboti yũkĩte na ndungata cia Jairũ, riboti yarĩ njũru matũ-inĩ ma mwathi wayo, atĩ mwathi wakwa tiga kũnogia mũrutani, tiga kũnogia mwathani, mwarĩguo nĩ ahurũka. Jairũ akĩmaka na akĩhehenjeka mũno, no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli ũrĩa watũmire Jesu akorwo arĩ hakuhĩ na Jairũ, tondũ nĩ kwĩrerire Jairũ nĩ tumagare, makiumagara maroranĩtie mũciĩ kwa Jairũ, no magĩkinya mũciĩ kwa Jairũ magĩkora andũ gĩkundi kĩnene makĩronja,
magicakayaga na mucakaire wa thĩ ĩno, makihuhaga mĩtũrirũ, makĩrĩraga na magĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. No Jesu witũ oigire onio harĩa mwana ũcio arĩ akomete. Riboti nĩ yũkire matũ-inĩ ma mũnene wa ndungata ĩno, mwathi wa ndungata ĩno Jairo. No mũgambo ũcio ũkĩhĩtũkĩra matũ-inĩ ma Jesu Kristo, akĩmenya ndiũkĩte nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, no niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo, na gũtirĩ ũkinyaga gwa ithe witũ atagereire harĩ niĩ. Tondũ mũgambo ũyũ nĩ wagerera harĩ niĩ, muoyo nĩ ũkuonekana kwa Jairo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, we wariũkirie mũirĩtu wa Jairo, we watigithũkanirie mũirĩtu wa Jairo na magongona ma gĩkuũ, ona arĩ wa mĩaka mĩnyinyi 12. Ngai wakwa mwathani wakwa ndanengera na Eliana Muthoni wa mĩaka 6 arĩ bũrũri wa USA, na harĩa arĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, mwana ũyũ nĩ atuĩkĩte ruo thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ĩno, na nĩ mwana tu wa mĩaka 6. Ngai nĩ ũrona thĩna ũrĩa mwana ũyũ thĩinĩ waguo, nĩ ũrona thĩna ũrĩa arehereire nginya mũciari wake. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli, Ngai ũrĩa ũhoyagwo na akaheana, Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene. Ndatigithũkania mwana ũyũ na magongona ma ndaimono, na ndathĩrĩria Eliana Muthoni kuohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndohora mwana ũyũ mwathani, na marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ ndaimono igũrũ rĩake makũmũnyarira na kũgia nyũmba yao yothe, nĩ ndamatarũra ngotukũ wa ũmũthĩ. Gũtiramakania nĩ magongona marĩkũ marutĩtwo, gũtiramakania nĩ thogora ũrĩkũ ũrutĩtwo, gũtiramakania kũrutĩtwo kĩ kana kĩ, no igongona rĩaku nĩ rĩega na nĩ rĩtĩkĩrĩku. Rĩrĩa ũrarutire mũthenya barigici, ũraita thakame na ũroiga wĩra nĩ warĩka. Wĩra ũyũ ũrarĩkire nĩ tondũ wa Eliana Muthoni, thakame ĩno ĩraitĩkire nĩ tondũ wa Eliana Muthoni. Nĩ ndohora mwana ũyũ ũtukũ wa ũmũthĩ arĩ bũrũri-inĩ wa USA. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ĩno nĩ prayer item ĩrehirwo kĩgongona-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ wĩ mũigua tha, nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya, nĩ ũkwĩgocithia harĩa mwana ũyũ arĩ, na ndoiga mwana ũyũ nĩ muohore, na gĩkuũ kĩrĩa Saitani ũmũbangĩire nĩ ndagĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndĩ harĩa Eliana Muthoni arĩ, ndamũigĩrĩra moko makwa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndohora mwana ũyũ mwathani, na ndamũtigithũkania na ruo rũrũ, ndamũtigithũkania na magongona maya, ndamũtigithũkania na mathĩna maya, ndamũtigithũkania na gĩkuũ gĩkĩ, na ndaria kũhona igũrũ rĩa mami wao, roho ũrĩa akoretwo naguo wa depression nĩ tondũ wa mwana ũyũ mwathani. Ĩno bamĩrĩ ndĩgũthira, nĩ gũtũra muoyo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtĩo, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkumio. Ndambararia moko makwa na igũrũ mwathani, ngĩtia hinya na ũhotani wa gũtũrania nĩ tondũ nĩwe Ngai. Hinya wa gũtũrania umaga kũrĩ we, hinya wa mbara ciothe na kũrũa mbara ciothe umaga kũrĩ we. We nĩwe wonagia ciara citũ ndathano, nĩwe ũtũrutaga mũrũ wĩra wa mbara. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Ndaneana Eliana Muthoni moko-inĩ maku, ndamũtigithũkania na kĩhumo gĩake, ndamũtigithũkania na ruo rũrĩa agereire thĩinĩ waruo, mathĩna marĩa agereire thĩinĩ wamo nĩ ndamũtigithũkania namo, na ndoiga mwana ũyũ nĩ muohore, ndoiga mwana ũyũ nĩ muohore, ndoiga mwana ũyũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Saitani thikĩrĩria, nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga. Eliana Muthoni ndarĩ moko-inĩ maku, nĩ ndamũtunyũkirie moko-inĩ maku, na ndamũhanda moko-inĩ ma kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, moko-inĩ ma mũthĩnjĩri ũrĩa wĩho ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ. Ngiuga ndiramĩng'ana nawe Saitani, nĩ tondũ nĩ ndamuohora, na
nende na hinya na wathani wa kuohora nĩ tondũ nĩhetwo guo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndohora Eliana Muthoni. Nĩ wega we Ngai wa igũrũ, nĩ wega we mũthamaki wa thamaki, wĩgocithie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ harĩa arĩ na harĩa maikarĩte nyũmba na thikĩrĩirie na makĩrorera. Nĩ ndohora mwana wanyu na mwĩtĩkie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ nĩ kũrĩ na hinya mwerũ kuonekana. Nĩ ekũreka mũkome, nĩ ekũreka mũgĩe na thayũ, nĩ gũkũgĩa na gĩkeno. Ndaria gĩkeno thĩinĩ wa mũciĩ, ndaria thayũ thĩinĩ wa mũciĩ, ndaria kuohorwo kwa mwana ũyũ. Ndacokia ndaimono ici kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa gũtũũrania umaga harĩ Jesu witũ, hinya wa kuohora na umaga harĩ Jesu witũ. Ndĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩno ĩciarĩte Eliana Muthoni. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa tata wa Openi na Wangũi gũkua mũrigo ũyũ mũthamaki wa thamaki. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Maroho mothe ma kwĩrĩhĩria marĩa mangiuma kusimu matirĩ manyita na matirĩ makinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hotanĩra mwana ũyũ Mwathani, no mwĩke maũndũ manene, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twana twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, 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 na twĩtĩkie mwana ũyũ nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na tukĩingĩra mwena-inĩ wa YouTube hanini, twĩtĩkie mwana ũyũ nĩ muohore na mwana ũyũ guoko-inĩ kwa Jesu Kristo. Ũira wake nĩ mũritũ na nĩ mũritũ na nĩ mũritũ, no nĩ ndĩretĩkia nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo nĩ muohore ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No igongona tũrĩruta rĩa kwĩra Ngai nĩ wagĩrĩire, rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũhotani. Mwana ũyũ ndekũgia nyũmba yao rĩngĩ na ndekũgia bamĩrĩ yao rĩngĩ. Nyina ngwĩragwo nginya nĩ mũrwaru depression nĩ tondũ wa mwana, na mwana wa mĩaka 6 na nĩ mũirĩtu. Na wona ruo rũu rũkinyĩrĩire andũ a bamĩrĩ, nĩ ndĩretĩkia ruo rũu nĩ rwathira. Nĩ ruo rũnene no nĩ rwathira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na mwĩtĩkanie hamwe naniĩ na muge ameni, na mwĩtĩkĩre kuga Eliana Muthoni nĩ muohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ harĩa mwena wa YouTube harĩa tũgũkinyĩtie nĩ tũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Blessed Grace, praise God Bishop, waiting to hear from Godward. Karibu, amen, Ngai akũrathime mũno. Paul Njoroge official tuned from Ruaka, ucio nĩ Pastor Paul Njoroge, Ngai akũrathime. Wahuru Vathi ukoiga praise God, praise the Lord from Dubai. Wahu, Ngai akũrathime. Alice Wanjiru, Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Gerald Wainaina, Ngai akũrathime. Anisia Njeru, Ngai akũrathime. Janet Bogo, Ngai akũrathime. Ani Rũgũrũ, Ngai akũrathime. Mĩrĩ Kabũi, Ngai akũrathime na gwĩke wega. Mĩrĩ Teri, Ngai akũrathime na gwĩke wega na gũtwaranaria maũndũ mothe. Acio nĩ andũ magocete Ngai mũno, mainĩire Ngai mũno, na Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Mũndia wa Ngeci, Ngai akũrathime, gũcererwo ti gũtĩra, na Ngai akũhotanĩra mũno. Joyce Mwangi, Ngai akũrathime. Alice Warũingĩ, Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, na twĩtĩkanĩrie hamwe Ngai nĩekĩte maũndũ manene. John Kĩnuthia, Miriam Mwangi, Jane Mũriũki, wa Kĩũru Mwangi, Ngai akũrathime. Blessed Grace, Ngai amũrathime na mwĩke wega, maũndũ mothe ma ũtugi makorwo marĩ igũrũ rĩanyu na mũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ũmũthĩ tũkũhoyaga na bamĩrĩ ĩno ya Eliana Muthoni, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na bamĩrĩ ĩno mwana ũyũ nĩ ohorwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtiramakania harĩa arĩ na kũrĩa tũrĩ, ta atĩ Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai wĩ muoyo na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũkũmaka harĩa twakinyia message icio, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũingĩre harĩa tũrakinyĩtie mũthenya wa ira thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 6, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Ndiraririkana wega tũrakinyĩtie ha, no nyende ũndirikanie wega tũrakinyĩtie ha, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na harĩa tũrakinyĩtie, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũcio, na ndĩretĩkia kũrĩ maũndũ Ngai egwĩka. Na ũmũthĩ tũrũgamĩte na bamĩrĩ ĩno ya Eliana Muthoni, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. God Child, Esther Macharia nĩ ndona, Rebecca wa Mũira nĩ ndona, Favor Blessed nĩ ndona inyuothe mwĩ right. Ũmũthĩ mwanyita 100%. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie na mwĩke
maundu mega. Ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia 6 nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũrutani witũ wa kiumia gĩkĩ, ũhoro wa roho wa gũkũrana na andũ arĩa makũranĩte ma roho marĩa maramagia na marĩa maramathĩnia. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ mũratũma a prayer request na niĩ ngoka ngamenyita, nĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa hetwo nĩ Ngai, na kĩrĩa nguohora Ngai witũ nĩ ndĩretĩkia nĩ ekuohora, kĩrĩa nguoha Ngai witũ nĩ ekuoha, kĩrĩa ngũrathima igũrũ nĩ rĩkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twĩ thĩinĩ wa Nehemia 6 na tũrakinyĩtie harĩa kamũra-inĩ ga 13 na rĩu tũrambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 14. Twambĩrĩrie kamũra-inĩ ka 14 nĩgetha tũthiĩ ũguo tũrĩkie na Ngai witũ atũrathime maũndũ-inĩ mothe. Kamũra-inĩ ka 14 iroiga atĩrĩrĩ, we Ngai wakwa, ririkana Tobia na Sanibalati nĩ ũndũ wa mawĩra moru marĩa marutĩte. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana we no ũhote kũhoya ta Nehemia. Ndiũĩ kana no ũhote kũhoera thũ ciaku ta Nehemia. Ũguo ahoire Tobia na Sanibalati, akĩra Ngai wake atĩrĩrĩ, we Ngai wakwa, ririkana Tobia na Sanibalati nĩ tondũ wa mawĩra moru marĩa marutĩte. Na akĩra Ngai wa igũrũ, ona mũnabii mũndũ wa nja ũcio ti Noadia, ona anabii arĩa angĩ arĩa mangĩaguoyohirie. Mwathani arogocwo. Nehemia nĩ amahoera, na ũngĩona mũndũ arĩkia kũhoera thũ nĩ kũmenya ũhotani wĩ moko-inĩ make. Ũngĩona mũndũ arĩkia kũhoera thũ ciake, tondũ thũ itiagaga, na nikĩo ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, rũgendo rwa matu-inĩ nĩ ũrabatarania ũmenye Judasi waku nĩ ũrĩkũ wa gũgũkunyanĩra, akĩenda gũkũgũithia na gũkũng'aũrania harĩ ũrĩ nĩgetha thĩĩnĩ ũthire. Ũcio nĩ roho wa Judasi, akĩenda gũkwendia ume mbeca nĩgetha mbeca icio mũteithie we. Roho ũcio wa Judasi nĩ ũkwendwo kũrane Judasi waku nĩ ũrĩkũ, na ndĩramwĩra nĩ ũkwendwo ũmenye Kaini waku nĩ ũrĩkũ, tondũ nĩ wega ũkorwo na Kaini waku, ũkamenya we wĩ Habili waruta igongona rĩega na igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka, no nginya Kaini arĩgũcaria nĩgetha akũrage. Na ndiramenya kana we no ũhote kũhoera Kaini waku. Na ndĩrakwĩra rũgendo rwa matu-inĩ nĩ ũkũbatara ũkorwo na Penina waku wa gũkũnyũrũria, tondũ we nĩ ararĩa kahũna, tondũ nyama nĩ aratwarĩrwo nene nĩ mũrũme, no we tondũ gĩciaraga na we ndũrĩ productive, agagũthekerera agakũnyũrũria, nakĩo kĩnyũrũri kĩu gĩgakuoya gĩgagũtindĩka gĩgagũtonyia kĩgongona-inĩ, ũkarara ũgĩthaitha Ngai, ũkarara ũgĩta Ngai, na hinya wa Ngai ũkonekana, ona wenda yaku ĩkahingũka. Ũguo rũgendo rwa matu-inĩ nĩ wega gũkorwo na andũ acio atatũ nĩgetha ũhote kũrũgama wega, tondũ ũngĩaga andũ acio atatũ ndũngĩhota kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na andũ acio makoragwo magũkuhĩrĩirie mũno, na andũ makwendete mũno, na andũ makwambatagĩria mũno, makũgocaga mũno, ona angĩ nĩwe wanahumba nguo, ona angĩ nĩwe wanahetwo irio twa kũrĩa, ona angĩ nĩwe wanamekĩra maũndũ manene, no nĩo kĩhingo na nĩo ruo wĩra-inĩ wa Ngai, nĩo thĩna ũtungata-inĩ ũrĩa ũratungata. Ũguo nĩ wega wĩre Ngai nĩ thengiũ, tondũ nĩ arakũhe roho wa gũkũrana, ũgakũrana Kaini waku nĩ ũrĩkũ, na nĩ wega ũmenyage Kaini waku nĩ ũyũ. Ũgakũrana ũkamenya Penina waku nĩ ũrĩkũ, na nĩ wega ũmenyage Penina waku we mwena ũrĩkũ. Ũgakũrana ũkamenya Judasi waku nĩ ũrĩkũ, Ngai witũ agakũhotanĩra, ũkamenya ũyũ ona tuoimagara, tondũ ekĩrĩire nda ciake ekĩrĩire nda yake tarĩ Ngai, ũguo atongoragio nĩ Ngai ya mbia Judasi. Ũguo no anyendie nyume mbeca nĩ tondũ wa roho wa ũhinga, nĩ tondũ wa ũru wa ndaimono ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Nake Nehemia akĩmenya ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie tiga kwĩra Ngai wa igũrũ aririkane Tobia na Sanibalati nĩ ũndũ wa mawĩra moru marĩa marutĩte. Ona akiuga nginya na mũnabii warĩ mũndũ mũka wetagwo Noadia, na nĩ tũrathomete ũhoro wake haha, ũrĩa nao moigaga nĩ manyuithĩtio muma nĩ Nehemia, ũrĩa moigaga nĩ maranĩrĩra Nehemia nĩgetha gĩtuĩke mũthamaki kũu Jerusalemu, na makĩnyitana marĩ anabii aingĩ, na makĩnyitana marĩ atungatĩri aingĩ, makĩnyitana nĩgetha magũithie na mang'aũranie wĩra wa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia. Nehemia hagĩkinya ihinda rĩa kũmenya
ngamenya riu ni ihinda ria kurugama mwanya-ini ithenya-ini ria thu ciakwa, ithenya-ini ria andu aria mangitagira hinya. Ihinda ni ikinyu muno na mwari wa ithe witu twitikie Ngai uyu tuhoyaga na Ngai uyu tutungataga na twaragia uhoro wake. Tuneane thu citu moko-ini ma Ngai nigetha tuhote guthie rugendo. Neana thu yaku, mundu uria watumire githomo giaku kihotome, muneane moko-ini ma Ngai, muhoere wega. Mundu uria watumire wage kwandikwo wira kiaga gukinyiria marua nigetha ndugakione wira ugikire ciana ciake, mundu ucio muhoere wega, tondu refueri ari uri ona ndangigigukinyira thiini wa ritwa ria Jesu. Aria manarugama mwanya-ini nigetha uhotome kana nigetha uhatiririkie uthirio gwe, mambararia moko maku na iguru uge ta ciugo ici ciaririo ni mundu ugwitwo Nehemia. Atiriri we Ngai wakwa, ririkana Tobia na Sanibalati ni undu wa mawira moru maria marutite, ona munabii mundu wanja ucio Tino Adia, ona anabii aria angi aria mangianguoyohirie. Ngai witu ni twamanengera na moko-ini maku, aya manageria kuhotomia cioneki citu, aya manageria kuiya kioneki gitu, twamanengera na moko-ini maku. Ona ni twamarekia kuria tuturite tumanyitite, ni tondu matinagiria ruthingo rwa kike, ni tondu matinahota kuraga mwiri uyu, matinahota kuiya kiria ki moko-ini maitu. Ni ndagutia we Ngai wa Isiraeli, ni tondu niwe uheanaga roho wa gukurana, ni tondu niwe uheanaga roho wa umenyo. Ni ndagwitigira muno Mwathani, twaneana thu citu moko-ini maku. Maririkane aria mathingatanaga na ithuo makano-ini maitu, Jehova twamaneana moko-ini maku. Aria mendaga kuona wira uyu wi muguu, aria matangienda kuona kigongona giki gia Theophilus TV online gigithie na mbere, twamaneana moko-ini maku. Ni thu cia uhoro waku, ni thu ciakwa, ni thu cia wira waku, no ndacineana moko-ini maku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, cira o uria waciriire Tobia na Sanibalati kuma kanua-ini ka Nehemia riria manengeranire moko-ini maku. Na tondu hari na anabii, hari na andu a Ngai, handu haha hari na andu a Ngai unyite muno, o uguo mekirwo, Jehova Ngai ona werwe na thu citu, nigetha ritwa riaku ritio na rikumio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wi hari uri ndirenda uthikiririe mugambo wa Ngai muthenya wa umuthi kamuraini ga 15 tuigue uria Ngai arenda no uria Ngai witu atuhaririirie, ni tondu mwaka uria turaka ni ukurika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, na ni urikite thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Maandiko makoiga atiriri ati naruo ruthingo ruu rugikirikio muthenya wa 25 wa mweri wa Eluli, na nĩ rwaninĩte matuko 52 rugiakwo. Na gugikinya atiri ati hindi iria thu citu haothikiririe muno, ati hindi iria thu citu ciothe ciaiguire uhoro ucio, ndurire ciothe iria ciaturigicĩirie igitigira ikimaka muno, ni gukorwo ni cionire o wega ati wira ucio urutitwo ni Ngai. Wira uria urutiirwo ni Ngai thu ni ikuona ni Ngai urutite wira. Ruthingo rutiramakania, rwaikarire thikũ cigana, rwaikarire mĩeri igana, no thu nĩ ciahingũkire maitho. Thu iria ciatũrigicĩirie na iria ciarigicĩirie Nehemia cikĩhingũka maitho na ikiona ti-itherũ rũthingo na ti Nehemia wakĩte, nĩ Ngai wakĩte rũthingo thĩinĩ wa Nehemia. Ona arĩa manoha cioneki ciaku, ona arĩa manateng'erania nawe mũthenya na ũtukũ, nĩ mahingũke maitho mũthenya wa ũmũthĩ, mamenye ndũratũrania nĩ tondũ wa matukũ marĩa ũikarĩte kĩgongona-inĩ, ndũratũrania nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, ũratũrania nĩ tondũ wa Ngai, na nĩ Ngai ũkwĩhokeire wĩra ũyũ. Gĩa na roho wa gũkũũrana, ũrathime thũ ciaku ta Nehemia, nigetha nacio icoke ihinguke maitho, cimenye nĩ ibatiĩ nĩ kũmaka na gwĩtigĩra mũno, nĩ gũkorwo nĩ cionirio wega atĩ wĩra ũyũ wa gwaka rũthingo to Nehemia wiki wakĩte, no ona Ngai wa igũrũ nĩ aingĩrĩire mwaka ũyũ. Ngai witũ arokũharũrũkĩrie roho wa kũmenya, Ngai witũ arokũharũrũkĩrie roho wa ũtaũku, nigetha ũmenye na ũkũũrane mũbango ũrĩa ũbangĩirwo nĩ Ngai nĩ mũbango wĩ igũrũ mũno. Kĩama kĩrĩa ũbangĩirwo nĩ Ngai kĩ njĩra
wĩra magongona marĩa Ngai anaharĩrĩria ruta wĩra ũrĩa Ngai anaharĩrĩria rũgama naguo kĩrĩa Ngai witũ akũrathimĩte nakĩo menya ti gĩkeno kĩa andũ anyu menya ti gĩkeno kĩa arata aku nĩ tondũ Ngai nĩakũheire kĩndũ gĩtagwo speed anointing na Ngai nĩohĩgagia andũ ake akamahe roho wa ũũgĩ wa kũmenya ũrĩa mekũhũthĩra indo ciao wa kũmenya ũrĩa mekũhũthĩra mbeca ciao. Ayubu nĩguo yugĩte Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku menya hau ũkinyĩtio nĩ Ngai ũkinyĩtio nĩ wega na ũtugi wa Ngai na rĩu Ngai ũyũ rekereria nĩgetha thũ ciaku ihingũke maitho cimenye nĩ Ngai ũkoretwo hamwe nawe tondũ cianageria gũkũng'aũrania nĩ ciaremirwo cianageria gũkũgirĩrĩria nĩ ciaremirwo cianageria gũgwĩkĩrĩra mbaria nĩ ciaremirwo na igũrũ tondũ nĩrĩa kũnyitĩte guoko menjaga marima ibuku rĩa Thaburi rĩkarũgama Ngai ũyũ agoka gũkuĩte kĩndayaya agakũrũgia irima-inĩ rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo andũ aya magakũigĩra ithuki Ngai ũyũ agakũhũrithia cenga ũkahĩtũka ithuki icio gathiĩ andũ aya magakwenjera mĩtaro Ngai ũyũ agoka agakũhĩtũkĩria rĩera-inĩ o mang'ethetie na marorete Ngai wa igũrũ nĩ ngũgũtĩĩa na nĩ ngũgũkumia tondũ nĩ ũgũtũma thũ ciakwa imenye nĩ ũgũtũma thũ cia kĩgongona imenye atĩ wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ. Thũ cia bũrũri nĩ ikũmenya thũ cia kĩgongona nĩ ikũmenya thũ cia ũtũũro waku nĩ ikũmenya atĩ nĩ Ngai ũgwĩtĩte na agagũthura na agakwamũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania matukũ marĩa rũthingo rwakirwo atĩ mũthenya wa 25 mweri ũrĩa wetagwo mweri wa Eluli na nĩ mweri ũngĩ wona thĩinĩ wa ibuku rĩa Nehemia na Thaburi 26 Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mweri-inĩ ũyũ rwaninĩte matukũ 52 rũgĩakwo no gũtiamakanirie matukũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Nehemia ahũrirwo nĩ heho matukũ marĩa anyũrũririo no thũ nĩ ciamenyire ũyũ nĩ Ngai wa Nehemia. Ndũrĩrĩ ciothe iria ciarigicĩirie igĩtigĩra mũno na ikĩmaka mũno cikiuga ũyũ nĩ mũndũ tũtangĩnina mũthenya wa mũthĩ tũrarũgama na kiugo atĩ niĩ ndingĩthira ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩthira ũyũ nĩ mũndũ ũtangĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũyũ nĩ mũndũ tũtangĩnina ũyũ nĩ mũndũ tũtangĩharagania tondũ nĩ igũrũ rĩmũthiũrũrũkĩirie nĩ Ngai wa muoyo-inĩ ũmũthiũrũrũkĩirie nĩ Ngai ũmũhete hinya ũguo nĩ ihinda rĩa kũrathima thũ citũ nĩgetha cikare imakĩte na igetigĩra mũno nĩ tondũ nĩ maramenya wĩra ũyũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũrutĩte wĩra ũyũ nĩ Ngai wa Isiraeli ũrutĩte agatũma rũthingo rũrĩke rũthingo rwaku nĩ rũrĩku gĩa na roho wa gũkũũrana ndũkarĩanĩre na Kaini ndũkanyuanĩre na Judasi ndũgatwarane na mũndũ ũgwĩtwo Penina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. No nĩ megũikara handũ mamakĩte nĩ megũikara handũ mang'ethetie nĩ megũikara handũ magegearĩte na mamenye gũkũ nĩ guoko kwa Ngai gũkũ nĩ guoko kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaneana Elia na Mũthoni kĩgongona-inĩ gĩkĩ thũ iria imarigicĩirie ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ikũhingũka maitho na moiga nĩ kũrĩ Ngai wohoranaga hamwe na Elia na Mũthoni nĩ kũrĩ na ciana ingĩ njohe nĩ ndaimono ndaria kuohorwo gwa ciana ici arĩa mahotete kwandĩka ndũmĩrĩri nĩ mandĩkĩte na arĩa matahotete marĩ moko-inĩ maku Ngai athuri na atumia arĩa mohetwo nĩ Saitani arĩa mohirwo nĩ andũ wao nĩgetha metongie nao Ngai wa igũrũ nĩ ndamohora ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa monohĩirwo ithomo ciao arĩa monohĩirwo biacara ciao arĩa monohĩirwo mawĩra mao nĩ ndamũcokeria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nĩgetha mwĩtĩkie Ngai ũyũ na mũmumbũre muge Ngai nĩ mwathani Jesu nĩ mwathani mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thũ nĩ ikũmakana nĩ igwĩtigĩra na nĩ ikuga ti itherũ nĩ ikuga ti itherũ mũndũ nĩ tũramũrigicĩirie gĩaka rũthingo nĩ twarĩ ho Tobia akĩaria nĩ twarĩ ho Tobia akĩbanga nĩ twaiguĩte ũrĩa Mwarabu areka nĩ twaiguĩte ũrĩa Sanibalati areka nĩ twaiguĩte ũrĩa mageretie kũmũtũmanĩra nĩgetha mamũrage mamũnine no nĩ twamaka nĩ tondũ wa ũhotani wa Ngai. Roho wa gũkũũrana ũrĩa waheirwo Nehemia agĩkũũranĩrwo nĩ Ngai na akĩheo roho wa ũmenyo akĩheo roho wa ũtoorania roho wa ũmenyo woka thĩinĩ wake igũrũ rĩkĩhingũka na rĩgĩtuĩka rĩa kũmũrũĩrĩra rĩgĩtuĩka rĩa kũmũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũrĩrĩ ciothe iria ciamarigicĩirie
igetigira ikimaka muno niguo kiugo kia Ngai kiroiga nigukorwo ni monirio wega ati wira ucio rutetwo ni Ngai witu nimekuruta wira na muigio ni wira wa Ngai nimekuruta wira na muigio ni hinya wa Ngai nimekuruta wira na muigio kene kiama kia Ngai nimekuga guko ni guoko kwa Ngai na guoko kwa Ngai ni kuhonokanagia hinya wa Ngai ni uhonokanagia hinya wa Ngai ni ugitagira na ni utiragirira andu aria mari ake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo gutira makanio giikite miaka igana gutira makanio giikite matuko maigana gutira makanio giikite mieri igana no thakame no ni njigu mutharaba iguru na Jesu ndarahotera gucoka mutharaba-ini nigetha kia kuohore ni athire mutharaba-ini rimwe rigana ria kuigana na akiuga wira ni warika no kumwitikia na kumbura na uge ni mwathani nigetha wohoke nigetha wohorwo na ciothe iria ciana kuoha ona iria ikurigiceirie thiini wa itura matumure tunuo moiyo guku ni guoko kwa Ngai uyu ni hinya wa Ngai witu ni mwihokeku na ni mwagiriru maundu-ini mothe mandiko magathie na mbere thiini wa muraini wa 17 makoiga atiriri tareke tucokere 16 nigetha unyite na gwikinya atiri ati hindi iria thu citu ciothe ciaiguire uhoro ucio thu citu ciothe ciaiguire uhoro ucio ndũrĩrĩ ciothe iria ciatũrigicĩirie igetigira na ikimaka muno ugai kumaka mwathani arogocwo nigukorwo ni cionire o wega ati wira ucio rutetwo ni Ngai witu wira ucio rutetwo uhotani ucio wonekanite ni wa Ngai wa Isiraeli uhotani ucio wonekanite ni wa Jehova Jire uhotani uria kuoneka wira-ini uyu wa Ngai ti wa mundu wina mwiri na thakame ti kwirutaniria gwitu na maritwa maitu ona ti taito citu ukuonekana no kuhotanirwo ni Ngai mutura muoyo thiini wa ritwa ria Jesu kamuraini ga 17 gakoiga atiriri ona ningi matuko macio ma andu aria anene a matura ma Juda magitwarithiria Tobia marua maingi ona marua ma Tobia magitwarwo hario ona andu acio nao magikiambiria gutumanira Tobia na Sanibalati nigukorwo kuu Juda kwari andu aingi mehitite makoiga megutuika a mwena wake ni undu ari muthoniwe wa Sekania wa Ara ningi muruwe Johanani niwe wahikitie mwari wa Mesulamu wa Berekia uguo ni monaga ni megu support mundu ugwitwo Tobia ni tondu akiguranite itura riu mwari Ngai witu no mwihokeku ni asupportagwo ni tondu ni akioikaine itura riu na agitwarirwo marua na agikwa maundu maria mangiekirwo no ni ngogoca Ngai wa iguru tondu ona aya athoni no maconokire tondu ona aya arata no maconokire ni kuona hinya wa guoko kwa Ngai ona no maconokire ona no maiguire thina ona no maiguire kieha ni tondu wa kuona hinya na guoko kwa Ngai ruthingo ni ruriku ruria Ngai witu arenda gugwakira ruria Ngai witu arenda rurike ni ruriku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ciothe iria iguthekagirira ati miako yaku ndirikaga we wanambiriria nyumba ikaga kurika we wanambiriria furati ikohwo we wanagura matatu kamigirira mahigo na njeru ruthingo ruru ni ruriku na indo icio itikohurunjwo ni daimono thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we wambiririe mwako wamereirwo nginya ni miti nginya ni nyeki ni ndirakenire ni wira wa mutumia omwira no ni ngogoca Ngai wa iguru tondu Ngai uyu ni egwikira hinya moko maku na ni egukwarahura uthiurikie miako iyo yothe mwako ni ndanakwira wohagwo muthanga wohagwo mahiga no kohwo kagoto mundu na thiini wa itura riu ungiaga kumenyerera wega muno itura riu ni ria ringi uraka ni ritiendaga ringi uthii wa na mbere ni riukaga waita indo ciaku ikoha na ndumenye no Ngai uyu turaga muoyo riu ruthingo ni ruriku iyo miako ni miriku ngari icio ni ikwarahuka na irute wira thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno andu aya mehitite kuria Juda makoiga ni megu support Tobia no magikora mara support kindu kihote ndukana support mwena uria utari na hinya wa Ngai support mwena wa Ngai tondu mwena wa Ngai ndutoragio ni bara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona mundu ucio ahikanitie kuu muru wi ahikanitie kuu Johanani ona ari muthoni wa kundu kuu gwetagwo Sekania itura ria Ara Ngai witu ni mwihokeku Ngai witu ni muthingu tondu mario ahote gutira makani uria guikarite hinya wanyu ni uikaine utorania wanyu ni uikaine no muri atorie thu citu muri ahote thu citu ni tondu guoko ni guoko kwa Ngai uyu ni hinya wa Ngai marua maria
mothe mũkwandĩkĩte magũthiĩ na mbere kwambararia Tobia, magũthiĩ na mbere kwambararia Sanibalati, ikarai onamo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotanĩte. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 nĩgetha tũrĩkie Nehemia ĩyo chapter 6. Ningĩ nĩmamũgathagĩrĩria harĩ niĩ atĩ nĩekaga maũndũ mega, ona cio ndeto ciakwa iria ndaragia makamũheaga, nake Tobia agakĩndehithagĩria marũa makuo nguoyohia. Nĩmageragia kũgathĩrĩria Tobia kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Nehemia, but mamũgathagĩrĩria when it is too late. Ĩra Saitani wĩ mũcerere, Saitani wĩ mũcerere daimono, mwako wakwa wa kĩroho nĩ ũkũrĩka na nĩ warĩka. Hinya wotorania nĩ wonekanĩte igũrũ rĩakwa, nĩngĩte na roho wa gũkũrana atĩ maũndũ marĩa mandigicĩirie ti maũndũ ma kawaida, na tondũ nĩ ndakũrana na ndagĩa na roho wa gũkũrana, nĩ ihinda rĩa kũmenya ngwĩhũgũra ndorete mwena ũrĩkũ, nĩgetha njetane Jerusalemu, nĩgetha thiĩ itũũra rĩa maru ngahoe Ngai wa igũrũ. Gũtekũmakania Tobia aroka kũgathĩrĩrio harĩ niĩ atĩa, nĩ atĩa itoĩ wa Tobia. Gũtekũmakania Sanibalati aroka kũgathĩrĩrio kũrĩ niĩ atĩa, nĩ atĩa itoĩ wa Sanibalati. Gũtekũmakania ũrĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Geshemu Mwarabu ũrĩa gũka kũgathĩrĩrio kũrĩ niĩ, aroka kũgathĩrĩrio kũrĩ niĩ atĩa, nĩ atĩa itamũĩ. Saitani wĩ mũcerere, mĩbango ĩrĩa yothe ũbangĩire andũ aya Ngai nĩ ndamĩbangũra ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtorania wa Ngai nĩ ũgĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai nĩ ũgĩe igũrũ rĩaku, mwĩhĩtwa ũrĩa wĩhĩtĩire Ngai ũhingie, mawĩra marĩa ũbangĩire kũrutĩra Ngai rutĩra Ngai, ũrĩa ũrenda gwĩkĩra Ngai ĩkĩra Ngai, nĩ tondũ kwĩna hinya wa gũtorania, kwĩna ũhotani wĩ njĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. O ũrĩa Nehemia atuire matua ma gwaka rũthingo rwa Jerusalemu, ndatithirie kana agĩcoka na thutha. Na ithuĩ andũ arĩa twĩtĩtwo igũrũ nĩ tũmĩrĩriei mũno, nĩgetha tũthomithie andũ ũhoro wa muoyo, ũhoro ũrĩa ũtegũcenjia kana ũkagarũrũka. Tũtanarĩkĩrĩria twĩkĩrĩrwo audio ya rwĩmbo rwĩ haha, rwĩmbo namba 2, tũigue arutwo a Jesu ũrĩa manyarirĩkire, na nĩretĩkia video yacio no ikuma ona rua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ Ngai nĩaheanĩte mbeca cia audio ona cia video, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ audio no ũreke tũnyihe hamwe na twĩtĩkie hamwe. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, atere yaohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode, momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga
endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Aridara mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba no magũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu arubayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo nago momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega na mũikare tha-inĩ cia Ngai na tũmĩrĩrie nĩgetha tũrute andũ a Ngai njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba ndaimono ikĩendaga na itekwenda reke tũmenyithie Saitani nĩ mũcerere ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku Mwathani marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ngĩtĩkia we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ thĩinĩ wakwa korwo tiwe ndingĩhota kũũruta korwo nĩ andũ marorio ona arĩa tũciranĩirwo nao matingĩrekereria ndĩũrute no nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli we wĩtĩkĩrĩtie ngorwo ngĩruta wĩra ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Tobia na Sanibalati na Gesemu Mwarabu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nayo mĩbango ĩrĩa yothe mabangĩte nĩ thengio nĩ tondũ wa kũhe roho wa gũkũrana nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũguũrĩria rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno we Ngai wa Isiraeli nĩ njũĩ nĩ ũthikagĩrĩria nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga nĩ njũĩ nĩ ngũhoyaga no kahe nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakwambararia mũno hotanĩra andũ aku Ngai arĩa marĩ itanda-inĩ arĩa marĩ thibitarĩ arĩa mohetwo mohore na reke mamenye gĩtũmi kĩa mohwo reke mamenye gĩtũmi kĩa matũre materethaga ta ngari kũrĩ mbura nĩ thengio nĩ kũrekereria roho wa gũkũrana thĩinĩ wa andũ aku Mwathani Nehemia warekereirie roho wa gũkũrana thĩinĩ wake agĩkũrana nĩ gwĩtwaretwo itũra rĩa Ono akoragwo magũrũ make makĩaga hinya na makĩaga wendo wa gũthiĩ itũra rĩa Ono rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa othe marutĩirwo magongona nĩgetha mathire makue
matigũkua nĩ megũtũra muoyo tondũ nĩ magĩa na roho wa gũkũrana, mamenya kũrĩa maũndũ mahĩtanagĩra. We Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa, we Ngai wa Isiraeli nĩ ndagũtĩĩa, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ũtukũ wa ũmũthĩ twaiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra ũtũhe ngoro njororo ta nyama, ũtũhe ngoro ya kũũmĩrĩria ta arutwo aku, nĩgetha tũrutie andũ aya ũhoro wa muoyo, tũrutie andũ aya njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hotithia Mwathani kũmeraga na makaigua. Heaga bĩba igũrũ rĩa matũ-inĩ mao, heaga bĩba igũrũ rĩa meciria-inĩ mao, he gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ Mwathani. Korwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame marorio, ndingĩiguĩka na rĩera-inĩ rĩrĩ, no nĩ ngũgũtĩĩa we mwene rĩera, na tondũ nĩ ndoigire rĩera ti rĩa mũndũ nĩ rĩaku, reke ndĩrĩhũthĩre ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Tũrĩkie hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene. Amen and amen and amen. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Arĩa othe tuma nao mwena-inĩ wa Facebook, arĩa othe tuma nao mwena-inĩ wa fan page yakwa Mahoya na Bishop John Githiri, na arĩa othe tuma nao mwena-inĩ wa YouTube. Ngai amũrathime na amũtoranĩrie. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa marũgamĩte na wĩra wa Ngai na njĩra ya mahoya, na njĩra ya kũruta indo ciao. Angĩ nĩ matũmaga indo ciao kona mandĩka Nehemia 6, na ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra ngoro yakwa hinya, ngamenya mũndũ ũcio arũgamĩte hau kũringana na ũrutani ũrĩa wĩho hau, nĩgetha akorwo nĩ akaunti akandĩka Nehemia 6, Ngai arogũtoranĩria, na Ngai ũcio kũheaga ũguũri ũcio, Ngai ũcio aratũra kuonekanĩra maũndũ-inĩ mothe. Namba itũ ya paybill number nĩyo 400-1981, nĩyo tũhũthagĩra na ĩrehage Theophilus Church. Oguo nĩ ũndũ official na nĩ ũndũ ũngĩteithia Ngai na ũgocithie Ngai. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega, na mũtũre njĩra-inĩ cia Ngai, na mũtũre mwĩhokete Ngai na mwĩrĩgĩrĩire Ngai. Namba yakwa ya thimũ ũngĩenda kũnyitũkia nayo, ũngĩenda kwaranĩria na niĩ, ndĩna namba igĩrĩ, nĩ harĩ na 0720 44 34 64 na 0722 470 544. Na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane na inyuĩ o mũthenya wa Jumatatũ o ithaa-inĩ ta rĩrĩ rĩa 1:30 nginya 3:00, no mũthenya wa Kiumia nĩ mũgakorwo na ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Rachel Wangari hema-inĩ ya Gĩtũngano, na mũthenya wa Monday rũcinĩ nĩ mũgakorwo nake kwambĩrĩria thaa 9 nginya thinacara kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru. Tũriai Ngai na mwĩhoke Ngai, na mũgĩe na wikendi njega, na mũtikanyue maria njĩra-inĩ. Kindĩriai, ndamũthaitha mũkirĩrĩrie, na wega wa Ngai ũmũigane. Tũkuma na rwĩmbo rũu twarĩkĩrĩria naruo, rwĩmbo namba 2, tume naruo kahora, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba, tume naruo kahora na rũgũkinyie nginya harĩa ũgũthiĩ kũhurũka, o ũkĩrũinaga ũkĩgocaga Ngai, na tũgĩthaithaga Ngai atũhotithie na atwĩkĩre hinya, toguo ekĩrĩte arutwo ake hinya. Mr. Jega, rwĩmbo rwa kuma kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩkia kwambwo atũmwo 12, hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero, Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina, moko na magũrũ, mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi arengithirio mũtwe, na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode.
muno maruti andu njira ya muoyo ni mutharaba. Johana wa Zebedi arugirwa na nyungu atwiriire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Filipo ambirwe muoyo mutharaba iguru. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Mayo ahorirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Jakubu wa Rufayo ahorirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo nago. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Mathia ahorirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Petũro ambirwo ainie nĩ mũthamaki Nero. Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno maruti andu njĩra ya muoyo ni mutharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe
njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Maritho ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.